ngathĩti ya The Standard. Itano ya ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ wega ngũmenyithia atĩ gũkũ kwa Inoro twĩna mbeca ciaku cia rebesha. Ici nĩ ciringi $500,000. Nuthu ĩno milioni nĩ ngũgwĩtĩra thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩgetha wone nuthu ĩno milioni. No kinya ũngĩhũthĩra ciringi 100 na to kinya wahũthĩra 100 ũmĩone. Ũgwĩka atĩa? Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhinye *272*1#, *272*1#. Ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra, na weka ũguo nĩ ũkuona ka prompt goka, wĩkĩre pin yaku kuga nĩ wetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa draw. Nĩ wega ngũririkanie kũgeria ti kuga no kinya ũhotane, no ndũngĩkĩhotana ũtageretie. Taifa Leo, tuamini nani? Ngathĩti ĩno ĩna kĩũria nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mwandĩkithia kana Secretary General wa kĩama kĩa ODM, maũndũ marĩa akoretwo akiuga nĩ ngũrani mũno na marĩa mũtongoria wake Raila Odinga akoretwo akiuga. Rĩu nĩ kũrĩ andũ maroiga mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arorete nja, na wangĩ makauga ĩhĩ ĩno nĩ ngui ya ihĩta ya Raila Odinga. Hau rĩ tũgwĩtĩkia ũ? Rũgano rũu no ruonekane ngathĩti-inĩ ya Nation, na hihi rũngĩkorwo rwĩho Mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo agĩrũtindĩka makĩria. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno yandĩkĩte na ndemwa nene, Rogue Ganyas. Andũ arĩa moĩ kiugo gĩkĩ nganya nĩ kiugo kiugĩte makari marĩ ho kabere na rĩu nĩ macokete. Makari makoragwo marĩ ma gũkua athii, nĩmo tene metagwo mathiri, makoragwo na marangi matiganĩte, no rĩu maya nĩ maumĩrĩte rĩngĩ na maya matiraheka ũhoro. Kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ ngari mĩthemba ĩno ciĩ gũkũ Nairobi, na ona rĩrĩa borithi makoragwo magĩtindĩkana biũ rĩngĩ gũkorwo makĩgacĩrithia mawatho ma gĩtrafiki, ngari ici ihana magi. Ici tihana ngari iria ingĩ. Ici ngari gũtirĩ mũthigari ũngĩirũgamia. Ngari ici kũratuĩka atĩ ona itimakagio nĩ maũndũ marĩa marahanĩka barabara-inĩ, na ikoragwo ikiuna mawatho mothe. Ngari ici thĩinĩ wacio ũngĩingĩra iratuĩka ciĩna DJ, ngari ĩgakorwo ĩna DJ thĩinĩ, ĩna ndawa cia kũrebia oro kũu thĩinĩ, na ngari ĩno ĩgatuĩka ihana tarĩ a dance floor, kana nĩ ta kũndũ kũngĩinĩrwo dance, nĩ ta kũrĩa kũinagĩrwo dance. Na njĩra nguhĩ ngari ici iretwo Clubs on Wheels. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno gũkũ ma gũtagarara mawatho bũrũri-inĩ, no barabara-inĩ matirakinyĩte hau. Gũgatuĩka kwĩna ngari, kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard yandĩkĩte na ndemwa nene, atĩ nĩ kũrĩ na ngari mĩthemba ĩtatũ. Kũrĩ imwe iretwo Matrix, ingĩ iretwo Manifest, na ingĩ igetwo Mood. Ngari ici kũratuĩka nĩ ciaũ? Wa mbere kũratuĩka nĩ hinya mũno kũmenya ngari ici nĩ ciaũ, tondũ irahũthĩra kĩrĩa gĩtagwo kana kambuni ĩrĩa irahũthĩra nĩ Shell. Nĩ kĩndũ gĩtaramenyeka wega kana nĩma kana tima, no nĩ gĩ-Shell, no mwene nĩ mũndũ ũratuĩka ena hinya mũingĩ mũno, kana nĩ mũndũ ũranyitithanio na mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno. Na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno ĩkandĩka kiugo iterĩgĩte kũigua. Ndakĩiguĩte tene mũno hĩndĩ ya Moi atĩ mwene nĩ mũndũ untouchable. Rĩu gũgatuĩka atĩ ngari ici no cioe mũthii handũ oro hothe, no cikũige handũ oro hothe, either nĩ hagĩrĩire kana hatiagĩrĩire. Ngari ici iratwarithio hatarĩ kĩharĩro, na ngari ici nginya number plate itirĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ ngari ici nĩ irĩkĩtie gũkorwo ikĩrorwo no mwene, na kambuni ĩmwe ĩranyitithanio na mũndũ wĩtagwo Kenneth Rono. Na Kenneth Rono aratuĩka nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno na George
Ruto, nake George Ruto nĩ mwanake wa president ũrĩa twĩ nake mahinda-inĩ maya. Nĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩrarorete ndeto ĩno na makaingĩra ngathĩti ya The Standard, makaingĩra ngari-inĩ ĩno na maroya nginya mbica cia ngari yo yenyewe, na maroya nginya andũ arĩa metagwo makanga, mũndũ ũrathiĩ akĩagararaga watho na njĩra nene mũno, no makĩhũra mbica. Mũndũ ũmwe nĩ aramerire ikanga, utafanya nini, peleka mahali unataka, atĩ ũgwĩka atĩa, twara mbica iria icio kũrĩa ũkwenda, niĩ ndirĩ kũndũ ingĩtwarwo nĩ mũndũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ ngari ta ĩno ĩtagwo Mood, na nĩ hũre mbica hau na ndĩrĩ na number plate tondũ yandĩkĩtwo Mood, hĩndĩ ĩrĩa ĩrarugũragio Jumaa ĩrĩa ĩrathirire, mwanake wa president wa bũrũri ũgwĩtwo Ruto nĩ anjanĩrĩirie nayo kũrĩa garage kũrĩa ĩrathondekagĩrwo nĩgetha ĩthondekwo ĩhane ũguo ĩtuĩke nganya, akiumania nayo hau. Mahoya harĩa ngari ĩno ningĩ yathiaga kũrathimĩrwo nĩgetha ĩtuĩke nĩ yarathimwo na nĩ yaingĩra bara, no arĩ ho. Ningĩ mũico nginya kũmĩrugũria kũrĩa KICC nĩonekanire arĩ oroho, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũgatuĩka hena ũhũthũ mũno ngari ici no ikorwo irĩ ciake. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ ici nĩ ngari cia mwanya, no na seneta wa gũthukio wa gũkũ Nairobi wĩtagwo Karen Nyamu nĩ araugire hii nganya nayo lazima nipande squad kama bili hadi masikio isikie drrrr nisikie fiti, tondũ ngari ĩno ĩragũtha rwĩmbo rũtahana rwĩmbo. Mwaria wa birithi orio horo wa ngari ici araugirio ngoro nĩ irakorwo ikiuna mawatho nĩ ndeto ĩtarĩ njega na ndĩngĩtĩkĩrĩka, no arakĩra andũ a Standard aria na commandant wa borithi ũrĩa wĩtagwo Frederick Ochieng, nake hĩndĩ arageririe gũkinyĩrwo ndanakorwo akĩoya thimũ. Rũhonge rwa NTSA rũratuĩka gũtirĩ ũndũ rũrahota gũkorwo rũgĩka rwĩgiĩ ngari ici, ngari iratuĩka itirahutĩka. Nake chairperson wa Matatu Operators Association wĩtagwo Dickson Ibũgua aroigire gũtirĩ ũndũ borithi mangĩkorwo magĩka na matingĩhota gwĩka ũndũ wĩgiĩ ngari ici, na ngari ici no nginya ciune mawatho mothe tondũ ngari ici nĩ cia who is who in this country. Rũgano rũu ngarĩkania naruo, ngoya rũgano rũngĩ rwĩ karatathi-inĩ oroka mbere na karatathi-inĩ ga gatatũ. Kwĩna kĩriga kĩnene kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe wa mĩaka 48 ũgwĩtwo Susan Njoki. Susan Njoki agĩrirwo gwake kĩrerecwa kĩa hinya nĩ andũ maratuĩka matũmĩtwo nĩ mũthuri wake atĩ ndaraigua wega kĩmeciria. Mathiĩ gwake nĩ mamũhũrire cindano arĩa maratuĩka nĩ nurses marĩ erĩ na makĩmũtwara Chiromo Group of Hospitals. Mamũtwara kũu kũrĩ mũthenya wa Monday, nĩ akoretwo hĩndĩ ĩyo rĩu akĩoyo nĩ andĩkire thĩinĩ wa rũrenda rwake atĩ we ndarĩ na thĩna, no nĩ aratwarwo thibitarĩ kĩa hinya. Thutha wa gũtwarwo thibitarĩ mũthenya wa Jumaine Tuesday agĩkua arĩ thibitarĩ. Thutha wa gũkua nĩ kũrekirwo postmortem. Postmortem ĩno ĩrekirwo nĩ athũrimi a mĩĩrĩ. Postmortem nĩ harĩa mũndũ arĩkia gũkua mwĩrĩ wake ũthũrimagwo gũkarorwo nĩkĩĩ kĩramũragire. Nĩ arekirwo postmortem nĩ athũrimi 6 a mĩĩrĩ me hamwe, nothe maraiguithania atĩ ũyũ nĩ gũitwo araitirwo. Rĩu ndeto ĩno ĩkarehe thĩna tondũ mũtongoria kana ũrĩa ũraririe handũ-inĩ hao etagwo Dr. J.N. Ndung'u araugire gĩkuũ gĩake kĩrarehirwo thutha wa gũkorwo nĩ mũhihinye ngingo, araga rĩera biũ na njĩra nguhĩ aga rĩera arakorwo agĩkua. Hihi nĩ atĩa kũngĩkorwo gũgĩthiĩ atĩ ndeto ta ĩno no ĩkorwo ĩkĩhanĩka? Nĩ maũndũ maingĩ marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na no ngũthiĩ na mbere na kũmarora, no nĩ ũndũ wa mahinda, nake Mũhĩa wa Maina reke atũtware ngathĩti-inĩ ya Daily Nation.
Right, thegio mwarimo ni thinacara na ndagika 40 kana thaa imwe yatigaria ndagika 20 tuoya ngathĩti ya The Daily Nation muthikiriria tumurike maria mahetwo ritu karatathi-inĩ ka mbere ni ndakora ndeto icio mwarimo watamburukia wagweta kuma ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Ngathĩti-inĩ kĩũria roria hihi Seneta wa Nairobi uria niwe mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni mundu wa kuhuthirwo ni Raila kana ni muregani kiama-inĩ kia ODM. Raila ni erega kwaria hindi ya mathiko ma mheshimiwa wa kuria gugwitwo Kasipul ogwitwo Ong'ondo Were hindi iria kwari na inegene riingi iguru rigie thirito ya kiama kia ODM na kiama kiria kirathana kia UDA. No igire mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ Sifuna ucio niguo mũrugamo wa kiama tondu niwe mwandiki munene. Karatathi ka mbere hamwe na karatathi ka mũgwanja niho gukora rugano ruru rutamburukitio wega. Tuhumburie nginyagia karatathi kau ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno. Ndathi ndakora Sifuna haha seneta wa muciĩ munene wa Nairobi ni araririe na nyumba itu ya mohoro ya Citizen TV utuko wa muthenya wa ira, yani muthenya wa keri utuko na mĩario-inĩ yake ni arakorirwo akiagithia kiene ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo nĩ kiama kia ODM na kiama kia UDA. Aroigire ngirimiti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkua. Ni arakorirwo ningĩ akiuga ni ekuregana na kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ kiama kia ODM ya guthie na mbere gucirira uria megukorwo makimatia thirito cia maici nene guku bururi-ini witu wa Kenya. No mĩario ya Sifuna ĩrokire thikũ ithatu thutha wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation kwaria na njĩra mwanya na mheshimiwa Raila Odinga uria waigire na kanua gake ati egukorwo anyitĩrĩire Ruto nginyagia ithurano cia mwaka wa 2027 na ndaumũkanirie kana ni akarugama kana ni akanyita Ruto baru. Mĩario ĩno ya mũndũ gwĩtwo Sifuna ya gutetia thirito ya Odinga na mũndũ gwĩtwo Ruto niwe rekĩrĩrwo nganja. Araria handũ-inĩ hau kũringana na mũthuri Ndona ũretwo muthomi wa maundu megie uteti athomithagia university ĩmwe ya kuria America, Professor David Monda aroiga Sifuna mĩario yake ndĩkoywo no hũthũ tondu ndangĩorio ũguo atarĩ na ndathimi kuma kũrĩ mũtongoria wa kiama. Aroiga korwo Sifuna arario ũguo na kanua gake atarĩ mũndũ ũramũnyita mbaru agĩrĩ gũikio nja nĩ atongoria kiama kia ODM. Tathikĩrĩria ũigũ ũrĩa Sifuna aroigire akĩaria na Citizen TV. Aroigire we kiama kia ODM kiagĩrĩirwo kweherera ngirimiti na kiama kia UDA. Aratarĩria aroiga mokire hamwe niguo gukorwo bururi ukirugamio ndukae kuhaguka thutha wa mirurungano ĩrĩa yekirwo nĩ mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z makiregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024. No roiga mĩario ya Raila kuga atĩ nĩ megũikara na thirikari ya Ruto nginya 2027 wa mbere nĩ gũkorwo ĩkĩmaiga handũ haceke mũno tondu ni marenda gugakorwo na muhuraniri wa giturwa kia utongoria wa bururi ithurano-inĩ icio. Na roiga mangĩthiĩ nginya 2027 marĩ na UDA marĩ na ngwatanĩro nao nĩ makaga mweke wa kwehera na gũthiĩ gwĩtheria kumana na mahĩtia marĩa marĩ kuo. Aroigire thirikari ya Ruto nĩyo thirikari ĩrĩa njũru piũ yanaya gũthurwo bururi-inĩ witũ wa Kenya tondu ndĩtĩaga ihoto cia ũmũndũ na ũhoro makĩria wa kũhũra mbeũ njĩthĩ rithathi. Aroiga ni harona ta mangĩnyita mbaru Raila Odinga na hihi ahotane ithurano, akiuga angĩkorwo Raila ni akegwatĩra kura iria arĩ nacio mwaka wa 2022 ni akinyĩtie kura milioni 6, nake mũndũ gwĩtwo Mũgathe Ruto ehererwo ni kura ta milioni 3 kana milioni 4 cia mũingĩ wa kĩrĩma nĩ kuonania Raila no ahotane gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2027. Aroiga angĩgakorwo kĩama kĩa ODM gĩkoiga gĩkũnyitanĩra na Ruto kũmũtindĩka ahũranĩre kana gũtetera gĩturwa gĩake, rĩu nĩ itua atakanyita mbaru. Nĩ ndahinyia karatathi ka mbere na karatathi ka mũgwanja ka ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation ciũrĩa kũrĩ na igenegene kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM. Hihi nĩ mĩario ĩroima kanua-inĩ kao ĩrĩa ya gwĩtĩkĩrĩka. No ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ndakora cia Mũkenya ũrĩa wĩtagwo Stephen Munyaho
ananagio ta Stivo ũrĩa ũrarĩ njera kũrĩa Saudi Arabia kwa ihinda rĩa mĩaka 14 mũthenya wa ira nĩndĩragũthomeire ciĩgiĩ mũndũrũme ũyũ ũrĩa wathire kũruta wĩra thĩinĩ wa thito ĩmwe ya Red Sea na makĩhĩngĩcana na raia ũmwe wa Yemen akĩmũringa mũndũrũme ũcio wa Yemen agĩkinya gũkua na akĩohwo agĩcoka gũtuĩrwo ihera rĩa gũitwo no nĩ ũndũ wa thirikari ya Kenya gũthaithana mũno rĩu mũkenya ũyũ kũrerĩgĩrĩrwo nĩ egũkorwo agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ndakora mũthuri ũretwo Jacob Ngetich nĩwe mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wabici-inĩ ya minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri ũrĩa nowe minista Nyafara Musalia Mudavadi aroiga thirikari ya Saudi Arabia ĩyo ya Kiarabu nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya gũthamia yani gwĩkwo deportation kana kũhamũrithio kuma Saudia ekĩrwo ndege oke gũkũ bũrũri-inĩ kũrerĩkana ndege ĩrĩa kũmũrehe yahota gũka ihinda o rĩothe kuma ũmũthĩ karatathi gaka ga kerĩ kena mbica ya nyina wa Steve Dorothy Kweyo nĩ mwandĩki wa mohoro ahũrĩtwo mbica hau arĩ na ya ciana ciake icio cia ũrĩa mũirĩtu ũretwo Suzani Njoki ũrĩa kũrerĩkana nĩ gũitwo aitĩirwo kũrĩa Chiromo mwarimũ nĩ atũthomera kuma ngathĩti-inĩ ya The Standard cio ũgima wa mwĩrĩ rĩu ciĩ karatathi-inĩ gakana mathibitarĩ meho metagwo Rufa nĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe oro hamwe na thibitarĩ cia kũrĩa matũũra-inĩ kana icagi-inĩ rĩu nĩ iranĩrĩire mũkana rĩngĩ na roiga nĩ ikweherera ngirimiti ya gũkorwo makĩtungata rungu rwa mũbango wa SHA ũguo ona ũrĩ na SHA wathiĩ thibitarĩ-inĩ ici cia andũ kĩũmbe kana cia kũrĩa matũũra-inĩ nĩ to rĩrĩhaga mbeca baribari marakairio nĩ kĩrĩa maroiga rũhonge rũrũ rwa ũrigitani rwa ũgima kana rũhonge rwa kũrĩha ngarama ya ũrigitani rwa SHA kwaga gũkorwo makĩrĩhwo mbeca cia ũtungata ũrĩa maheanĩte maratongorio nĩ ndagĩtarĩ ũretwo Brian Lishenga nĩwe chairman wao na roiga makoretwo magathiĩ makarigita arwaru makĩragĩrwo atĩ nĩ megũrĩhwo mbeca iria iroima kũrĩa gwa SHA no thutha ũcio nĩ ta gũthiĩ marathiĩ kwara rũhĩ maroiga mathibitarĩ mamwe mararandũra makĩria ma ciringi mirioni 2 na ona thibitarĩ imwe nĩ ikũhara rĩu tondũ gũtirĩ nginyagia mbeca cia ndawa kũrĩha arigitani na motungata mangĩ marĩa makoragwo makĩheanwo kũu no harĩ na abitha kuma kũrĩa rũhonge-inĩ rwa SHA warĩtie na ndanagwetwo rĩtwa aroiga thĩna ũrĩa mũnene ũgomeire rũhonge rũrũ rwa SHA nĩ gũkorwo gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana kĩa Kenya arĩa makoragwo matandĩkĩtwo mawĩra nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha SHA no matigana kwĩyandĩkithia ũguo no ta gĩcunjĩ tu kĩa 17 harĩ igana kĩa Kenya makoretwo makĩrĩhĩra ũtungata ũyũ wa SHA acio nĩ andũ mirioni 3 na nuthu na marengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana mĩcara-inĩ yao kũrĩ na andũ mirioni 18 meyandĩkithĩtie na SHA no arĩa marĩhaga nĩ mirioni 3.5 kũrerĩkana kũrĩ andũ mathire makĩrorwo nyamũ ĩretwo means testing nĩ gũgokwo kwanyu mũciĩ gũkarorwo kwĩna ng'ombe mwakĩte kamwako kahana atĩa nĩguo ũkĩrĩkane ũngĩrĩhaga mbeca cigana atĩa harĩ ithabu rĩrĩ rĩa SHA andũ aingĩ mageria gũkinyĩrwo nĩ SHA matirĩhaga nginyagia arĩa makoragwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ ũguo nĩ ta kuga SHA marĩhi marĩa maraingĩra kũrĩa no ma andũ arĩa andĩke na nĩ arĩa makoragwo magĩkĩrengwo mbeca ciao mũico wa mweri ndakora cia Waziri Duale mũthenya wa ira nĩ araririe arĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru agĩtetera motungata maya nĩ ndauma hau ndathiĩ karatathi-inĩ ga gatano ici nĩ cia gĩthomo mathukuru maitũ ma secondary kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gũkũgĩa na arutwo erũ arĩa marĩtagwo a grade ya 10 makĩingĩra marĩa rĩu marĩgĩtagwo mathukuru ma senior school no magĩthiĩ gũkũ harĩ ũtuĩria wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩretwo Zizi Afrique Foundation na Usawa Agenda kũronania atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa arutwo arĩa kana kĩa arutani arĩa marĩ mathukuru-inĩ maya ona matiĩharĩirio na atĩa gũthomithia mathomo maya maretwo ma STEM nĩ ũhoro wĩgiĩ mathabu na maũndũ megiĩ sciences kũrerwo tu no gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana kĩa arutani a mathukuru ma thekondarĩ ma mũingĩ marĩ na ũhoti wa gũthomithia ũguo nĩ ta kuga arutani marĩthomithagia subject nyingĩ nginya iria matarĩ marohĩgĩrĩra wacio gwĩciria kaũndũ kau nĩ gegũgĩthondekwo tũtanakinya mwaka wa 2026 January ona gũtuĩka rĩu no ta nuthu ya mwaka ĩtigaire karatathi ka gatandatũ nĩ ciarutwo mũthenya wa ira nĩ aratetirie arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ nĩ ũndũ wa kũmwĩra ohe mbũri na rũa ainũke aroigire matirĩ na mĩbango na aroiga heo ihinda rĩa kũruta wĩra
aratarĩria marĩa thirikari yake kinyanĩirie. Kenya nĩ ũkũigua ũrĩa maramwĩra mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa ĩmwe rĩtigarĩtie ndagĩka 11. Ndathi karatathi-inĩ ga kanana nĩ cira wa mwanake ũrĩa wĩtagwo Rex Masai ũrĩa wahũrirwo rithathi na akĩũragwo. Nĩwe warĩ wa mbere kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z kwarĩ tarĩki 20 wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire wa 2024. Rex ahũrirwo rithathi gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na cira wake noguo wa momwe ũrĩ kũrĩa igoti-inĩ. Rĩu mũthenya wa ira harĩ abithaa wa gĩkĩro gĩa kopro ũretwo Martin Gĩthĩnji ũrathire mbere ya kamĩtĩ ya ũcirithania ĩrĩa ĩrathuthuria njũragano ĩrĩa yatũngirio Rex Masai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Gĩthĩnji nĩ aroririo ciũria tondũ kũrerĩkana nĩ akorirwo akĩruta mĩcinga ĩrĩ, ũmwe ũretwo Jericho na ũngĩ wĩtagwo Seska. Na mĩcinga ĩno ĩrĩ yekĩrirwo bũrũbũrũ kana rithathi 30. Arĩa maramũhũngaga mahũri igoti-inĩ nĩ mawakiri Gelson Makori wa gĩkundi gĩtagwo International Justice Mission na wakiri ũngĩ ũretwo Manase Mwangi wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK hamwe na wakiri ũngĩ ũretwo Mwangi wa Chege. Maramũria kũngĩkinyanĩra atĩ rithathi iria wekĩrire mĩcinga-inĩ ĩno nĩyo yahũthĩkire kũraga Rex Masai, ũgĩcokia ciũria no wamũragire. Nĩ cira ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Milimani rĩa mũcirithania wĩtagwo Geoffrey Onsarigo. Karatathi gaka ga kanana nĩ ndakora cia mũnini wa mũnene wa borithi DIG Eliud Langat. Rĩu cira wake wa kwenda eherie nĩ kũrakorirwo gũkĩhithũka atĩ ona ndeyeheretie nĩ rũthakorirwo akĩheo nĩ mũnene wake Kanja wa Kĩroco. Na rĩu kũrĩ na cira ũtwarĩtwo nĩ mũkenya kũrĩa igoti-inĩ na arateterwo nĩ thirikari. Ndauga thirikari tondũ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na Lagat cira-inĩ ũyũ nĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ Dorcas Oduor, akĩenda cira ũcio teanĩrio ci hau karatathi-inĩ kau ga kanana ka gathĩti ĩno ya The Daily Nation. Karatathi ga 13 ici nĩ ũgũcigua mohoro-inĩ maitũ ciĩgiĩ mũgũnda wa Kaburi Karang'ata nĩ karĩkirie kũihũra. Andũ rĩu marĩthikagwo njera-inĩ ya Kamĩtĩ. Kwĩna ĩka 100 ciamũrĩtwo kũu na kũrĩ na kũngĩ andũ marĩthikagwo kũrĩa mwena wa Embakasi mũgũnda-inĩ wa mbirarũ wa Kahawa mũgũnda-inĩ wa mbirarũ wa Embakasi Garrison wa ĩka 50 nĩ thirikari ya mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩheanĩte icio. Ndathirĩwo page 15 nĩho katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karĩ haha. Ndakora kũrĩ na itĩ cigwacũhagio haha na itĩ ici nĩ mũtĩ ũtemirwo wathocoka hathondekwo tũrũbaũ twega tũgathondekwo tũgacongwo wega na nĩ thirikari ĩno ya njararie ya broad based. Rĩu Raila Odinga nĩaingĩrĩtio kamwe ga tũrũbaũ tũtũ na harĩ na mwanake woka haha ũretwo Edini Sifuna nĩwe SG, mwanake mwenje wega ndarĩ kĩharo nakĩ, agacoka akenjwo wega akenjererwo nginya mbutu, agacoka agaturia maru haha mbere ya Raila aramũria rĩu mũthuri ndahũra mbaũ ĩno yaku ndaĩ ũroima rĩ thĩiniĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto. Iria itirihĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ mathako. Mbĩtĩka cia CHAN ciĩrĩgĩire kwambĩrĩria tarĩki nĩ tarĩki 2 ngwĩciria mweri ũngĩ tũrathiĩ wa kanana. Kochi wa timu ya Kenya wĩtagwo Ben McCarthy athakagĩra timu ya South Africa tene aroigire nĩwe ũrĩ na timu na ndarĩ mũndũ ũkũmũcagũrĩra arĩa magathakĩra timu ya Kenya. Mwarimũ tũrĩkĩrie hau na mũthikĩrĩria.